Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu, mũthubarĩ wa Ruiru nĩ wamũkĩrĩte ciringi mirioni 484 iria ikoretwo ikĩhũthĩka gwaka ciagemerio cia ngari, barabara hamwe na gwĩkĩra matawa taũni-inĩ ĩno na kũnyihanyihia wĩkinaĩ gũkũ rũhonge rwa ũtambũrũkia wa mahinya ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ ikĩhũra njeki mũthubarĩ wa Ruiru nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino ya mĩaki-inĩ yahũranwo nayo. In terms of disaster management, we've acquired a brand new firefighting engine that will ensure that that will cater for the whole municipality, and we've also upgraded our link roads, like one in Watalam joining Kiambu Road and the bypass, so that we can integrate our network systems. Akiaria hĩndĩ ya kunyabara mĩako ya ũthii wa nambere, Martin Kangiri ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩbango ya ũthii wa nambere ugĩte angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩra nĩ ũkũgucĩrĩria aigithia aingĩ na ũguo kuongerera mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ taũni ya Ruiru ĩrĩ na iganda 60 na ũguo kuongerera mĩeke ya taũni ĩno gũtuo Mucii Munene. The projects that we are doing engaging with the county government to make Ruiru a city. Yes, we as a city, an upcoming city, we have so many requirements we need so that we can qualify to become a city. One of them is having a big hospital, and we are engaging with the county government so that we can have the hospital here. No nĩguo gũtua taũni o yothe ĩkorwo Mucii Munene, kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo na kũhingio. Isaac Kamau, mũtaaramu wa mĩbango ya mataũni na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Bushline mwena wa Ruiru agĩtarĩria. Tũcekaga mũno the population ya taũni ĩyo. Kaingĩ andũ ta 250 gũthiĩ na igũrũ. No kore taũni ĩyo nĩ ĩratuĩka referred to a city. However, ino nĩ koragwo subject to the national population of a nation. Tondũ no tũkorwo nĩ 250 no gũtirĩ na infrastructure na gũtirĩ na other issues cingĩkorwo cigĩbatarania. Wa kerĩ nĩ gũcekagwo ũhoro wĩgiĩ communication, movement of people. Tukĩaria ningĩ ũhoro wĩgiĩ Ruiru taũni rĩ, kana Ruiru gũkorwo nĩ ĩratua city rĩ, within Kiambu County na population ya andũ over 1 million. Kĩũria kĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩũrania nĩ atĩrĩrĩ, Ruiru nĩ ha? Bũrũri wa Kenya ũrĩ na taũni 3 iria cikinyĩte gĩkĩro kĩa Mucii Munene, arĩ hamwe na Nairobi, Kisumu na Mombasa, na ica ikuhĩ taũni ya Nakuru na Eldoret cigĩkĩrwo mũtaratara-inĩ wa kwambatĩrio gĩkĩro, na rĩu kũgwetwo gwa taũni ya Ruiru kũingĩra ithabu-inĩ rĩu gũkĩrehe ciũria cia kana taũni ĩno nĩ ikinyanĩire maũndũ marĩa mabatiĩ gũtuo Mucii Munene. Tũbatiĩ kwamba gũceka kĩndũ twĩtaga infrastructure iria ciĩ within Ruiru na to Ruiru taũni. Even tondũ tũkĩaria ũhoro wa city tũtiraoya gataũni gegaika, we mean nginya kũndũ ta Kimbo gũthiĩ na kũu Matangi. Nĩguo gũtigĩrĩra atĩ njĩra cia ũtheru nĩ ciathingatithio taũni-inĩ ya Ruiru, mũthubarĩ wa Ruiru nĩ wongereire ngari cia gũkua gĩko. Even the appetite to use and to get the housing, commercial housing, office space in Ruiru is also down. Then ũkarealize atĩrĩrĩ, tũrakiuga nĩ city nĩ ha tũgũkorwo tũkĩrũgamia tuge nĩ city. Geographically also, taũni ya Ruiru gũthiĩ Gĩthũngũri warũga rũĩ, those are residential areas. Ndeto ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu, na thutha ũcio gavana Nyoro nĩ kũgĩa na mĩario na minista wa mĩgũnda Farida Karonei, na kamĩtĩ ya mwanya nĩ gũkorwo ĩkĩũmbwo ĩrĩa ĩkahĩtũkia kana kũregana na itua rĩa gũtua Ruiru Mucii Munene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.